Riri ndereti ya guteyanĩrio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ĩrathiĩ na mbere thutha wa mĩrũrũngano ya mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atarĩirie ũgwati ũrĩa ũkũrĩire bũrũri maitho wa kĩmbeca nĩguo kũhotithia bũrũri gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ. How did these people know that there was an armory? Akĩaria na andĩki a mohoro, President augĩte watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũrarongoreirie gũkũra bũrũri kuma mĩnyororo-inĩ ya mathirĩ, na rĩu thutha wa watho ũyũ gũteyanĩrio thirikari ĩgũcũngĩrwo nĩ gũkomba hakuhĩ ciringi tiririoni 1 mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna. We have dropped the finance bill. Yeah? What does that mean? It means we have gone back almost 2 years. It means that this year we are going to borrow 1 trillion shillings to be able to run our government. That's what it means. I have been working very hard to pull Kenya out of a debt trap. Kuringana na ndũmĩrĩri ya president, bũrũri ndũrĩ handũ hega kĩmbeca kuona mbeca iria igotagwo o mwaka gũtirĩ ũndũ ingĩka tiga kũrĩha mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ na kũrĩha mathirĩ marĩa magũmĩire bũrũri. Hamwe na maũndũ marĩa president augĩte mekũhutio na njĩra nene nĩ rũhonge rwa gĩthomo, kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria, bataraitha ya raithi, kũrĩha mathirĩ ma arĩmi a kahũa na igwa ma mũigana wa mabilioni ma mbeca o ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ ma bata. We will not confirm the JSS teachers, 46,000 of them. It means we cannot support our farmers with 2 billion shillings for us to make sure that farmers get a fair return of 50 shillings per kilogram, per kilo of their milk. It means we cannot sort out the coffee debts. It means we cannot support the cherry fund. It means we cannot sort out the debts of farmers in Mumias. It also means that we will continue to import potatoes from Europe. Akĩhĩmbĩria mĩario na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ, president augĩte rĩu nĩ gũkũhotithia bũrũri kũmũrĩka na kinyi ũrĩa ũngĩagĩrithia ũthii wa na mbere, kũnyihia ngarama ya mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ na njĩra cia kũhĩtana na mũkũiko wa mathirĩ marĩa makũrĩire bũrũri maitho o ũndũ ũmwe na kwagĩrithia haro ya ungumania. This situation, this crisis is a very important inflection point that we can sit together, assess, let us agree, and I have no problem. Let us agree. Yeah. Do we continue borrowing? Nĩguo kũnyihia ngarama rĩu thirikari ĩgũcũngĩrwo nĩ kũrũgamia tabarĩra imwe ta wabici cia atumia a president, mũnini wake na minister mũnene. O president nĩeranĩire kũnina gĩturwa kĩa anini a maminista nĩkĩo gĩa CAS, kũnyihia mahũthĩro matarĩ ma kĩmũthingi wabici-inĩ yake na maabitha nene a thirikari na makĩria mahũthĩro ma ũgendi. I know citizens have said that there is no need for the office of the first lady or second lady, third lady. These are offices that were there. But because we have to live within our means, those offices from tomorrow, this new budget which is starting tomorrow, they will not be part of our equation. We are going to cut our clothes. We are going to cut our coat, the size of our clothes. We're going to reduce money going to counties. We're going to reduce money going to the judiciary. No na thegia wa mũkana wa president atĩ bũrũri wahota gũtobokerera mũtondo-inĩ wa mathirĩ, ataramu a kĩmbeca na mũingĩ wa bũrũri morotete ungumania, ũici na wĩitangi wa indo cia mũingĩ ta mũhĩnga ũrĩa ũgũmĩire bũrũri, na president angĩhota kũhĩtana na mathĩna maya, bũrũri no ũtacũkie makinya manene ma ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.